tukiagati negu ikira keke e he ni to komenyete uria jigana nikia kagi ki ona gani ku se je ki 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 hari ginya kia black ikira igira kama mbaya leo mheshimi wa naona kila tukiure gya kuiga ega thank you. Neko ora sigi giri 20 kiratu gigi. Kogo mheshimiwa. Na hena giki kingi. Sawa. Kogo giki gunengere kijana uyu, ke kijana uyu. Ndakugwira kiratu. Echonjo. Hede shiove. Wapere nyajiririe na kuira adwa muraradia. Ndamuthaitha. Tuhurira bakofi mheshimiwa wanyu ni mwanake mwega ni arutete wira mwega kuhingura factory ya mbere muraradia ti kaundu kanini gucokanirio guku thiini wa kiharu muraradia agathondeka iratu thaka ou no tugire uyu mwanake ni mugi na ngai ni amurathimite kio ni agothi kundu kuraihu muno na ngwiciria ni mwekire wega andu a muraradi na ni akumutwara kundu kuraihu nie ngukwira mheshimiwa ngai akwende tondu ni wahota kuonania ati we meciria maku me iguru muno nie ona ni ndona anake aria makanjeheria gĩtĩ kĩa gavana ti angĩ nĩ mwanake toĩ mũno na tondũ ũcio nĩ ũgĩ wĩ igũrũ mũno ici nĩ iratũ cigĩragwo bũrũri wa China cikagĩrwo bũrũri wa India na reke ndĩmwĩre andũ aitũ gĩtũmi mũrona rĩmwe indo cikĩambatĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo tũhũthagĩra mbeca citũ kũgĩra indo na nja na nja gũtigũragwo indo na mbeca cia Kenya tũgĩraga na kĩndũ gĩtagwo dollar mbeca cia Amerika kwoguo rĩrĩa bũrũri ũyũ witũ tũkenda ũthiĩ na mbere nĩ rĩrĩa tũgakoragwo tũra manufacture tũgathondeka indo nyingĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twathondeka iganda ta ici tũgeka kĩndũ gĩtagwo export.